Matinga maya meri marokire gucerera aikari a gicagi kia Dandora mihango-ini umomori wa nyumba iria irerikana ati iri hakuhi muno na reli. Ene nyumba ici magitariria mari na ruo ruingi maundu maria magereire niguo nyumba ici irugame na riu ciacoka gucokio thi. Kamuthi niguo ndakire ndakare wanjikarite mieri 3 peke yake niguo ndaiguire atiriri ati ni kwa momorwo na maigane hareli no warare ni rikitie kwao ukarigwa atiriri ni hareli na tulihagareti gwa kanjo. Maroiga ni mekirio thuthuria wigi wagiriru wa migunda iyo na makiona ndiari na nganja oro yothe. Undu uria wekirirwo mukonde ni cibo wa tene wa gicigo kiu hamwe na abithaa a thirikari honge-ini itiganite aria nio mamendeirie buroti icio. Aria mandikitwo ni reli onao ni mokire haha na magitwira migunda ino ii sawa na mihaka yao haria ikinyite ni magituonirie. Kanitha ari kundeithia arandeithia ngicoka kuona aranjikia mwaki-ini nikio tumire njigirire mbia ndeno ru maita kumaka. Notithi ya kwehera ya thikũ 7 niyo iraheanĩtwo na handu ha guthama ene maracihũthĩrire guthii honge-ini itiganite gwetha ũteithio wa nyumba ciao itikamomorwo noguo matinahota guthara indo ciao. Nawaambia jameni, sawa ni sawa, mmesema mtabomoa, ni lazima simuniache nipomoe mawe yangu pole nione mali nitaenda kuweka. Hatutaki kujua hiyo, tunakuja kuweka chini. Ihoya rĩao kũrĩ thirikari nĩ gwĩciria mathĩna marĩa andũ maragerera rĩrĩa nyũmba ici iramomorwo, kuona rĩu ona matiũĩ ũrĩa makũrĩha marũni marĩa maroete nĩguo kũrũgamia nyũmba icio. Ciana ciakwa nĩ iranjũria, dadi kwani hatuendi home, dadi kwani hatuendi nyumbani, kwani kuko aje? Rĩu ũndũ ũcio nĩ ndaigua ũkĩumiza mũno ngoro nĩ kuona mwana ũcio mũnini ũguo nĩ araumia tondũ kũrĩa aroĩ nĩ mũciĩ thaa ici nĩ kĩwanja. Sasa hivi nimechanganikiwa tu na life, nashindwa nianze wapi niende wapi, hata watoto wako pale juu, vitu zote hata nimewekesha tu kama dogi tu ndio nimewekesha, hizo zingine tu nimefungulia tu zinazurura cause sina pale naweza peleka. They should look upon it because inafinyiria mpaka ule mnyo juu. Kama wewe umechukua pesa ya youth fund na unabidiwa kurudisha, utarudisha na nini? Wewe ni hoka Nairobi, ukiuza vitu kule unakuja hapa. Nyumba ithano cia guikara hamwe na kanitha igiri nicio imomoretwo. Ruhonge rwa reli rukihinyiriria ati giki no kiambiriria na no maguthie na mbere na kumomora nyumba iria ciakitwo hakuhi muno na reli na niguo gucokereria riri wa reli guku bururi-ini. Ngiribotera Inooro TV, ritwa riakwa ni Wambui wa Macharia.